we nyitene mwena hivi kumatha keda na we wariki ya kunyitene na mwenani dagika ineshi gaiwa mwaya kurathime na agweke maodo mega. Tuihani githa tuirute kiugo kia gai, kutodhome kiugo kia gai, tuigwe kiugo kia gai, na tumenyerere kiugo kia gai. Maodo na umatato, kana muoroto witu ni maodo matato tu, dhenye waki woko na gyothi kuno theru. Kutodhoma, dia kulia dolele ni idhome te kiugo geike, na nihota agu quote scripture imwe, siga gine mwenerege nerege, ona tutingihota kung'eng'ana nao king'ang'a-ini ni uria moi kirikaniro kogo githoma ni magithomete na magakiigwa makauga anaharauga anaharauga no kumenyerera ni kuri na ngurani gatagatini ga guthoma na kuigwa na kumenyerera na kio gikaro kiu kia aria athiku kiratha gathagwo ni tondu woyo umenyereire kiugo giki na kamenyera ndugu yake na ngai ucio ni akona ngai na nakya ni akaheo moyo wa tene na tene kongo kiugo kia ngai kiruiga tiru shinro mothe tugitonya theini wa kiugo kia ngai mutura moyo nigetha twirute na turore twi theini we wanyitana mwena ithwi turathoma theini wa Revelation chapter 1 from verse 1 turato nye dhini wa urutani wetu wa evu kurerele ya kuguulirio kugumudhenya waira ni turabiri part 1 ya kuguulirio turato ma Revelation chapter 1 from verse 1 to verse 16 na turoiga ni toguthi nabere mudhenya wa umothi kuguna wadhi ya YouTube ine ni ugukora dhini wa kuguulirio kana Revelation chapter 1 from verse 1 to verse 16 kogo ni uguthoma na ngagicokeria ngai ngatho mwerekeri wako kana mudo gwito proniera kohotire gukoro akihota gukoro akigayania kogo we ureda guthoma uhoro wa kuguririo uria turerutie muthenya wa ira wathi theni wa YouTube channel yakwa itako Reverend Richard Kuria wathi ni ugukora theni wa kuguririo kana Revelation chapter 1 from verse 1 to 16 na tukairuta tureruta uhoro wa akirikanio kana uguririo wa Yesu Kristo aguririo ni ngai akiheo uhoro uyu nake akiuguririe Johana kuhetukira muraika wake koguo kuguririo kana Johana aguririo maundu ma ni moturathoma na tukaigwa ti nieriru andikire makanitha maria mugwanja na tulalua kanitha wa Thuatira, kanitha wa Saride, kanitha wa Philadelphia, kanitha wa Leodekia, kanitha wa Simurina, na Paligamo, makanitha mashomo thenginye wa Efeso, wa rekiruo, akimataririe na akimere. Na notu huitho manigitha tumenye na idhwe tolero watia nikiri kaniro. Na guru shino umuthi tukithi kuma verse 17. None tulau hita ni tukurura hare kuma verse 14. Uhoro wa Johano oigire ati akiona umenye ni kuona ruo arona ni kuguririo raguririo uria muru wa Ngai atari ati na mutwe wake na njuire yake ciirwite ta guoya wa ng'ondu uria mweru chua ikeruha ta ira o ta ira namo maitho make mahuanaga ta rurimbi rwa mwaki na tugithoma uhoro wa mundu gwito Johana akionio o ati mutwe wa njuire yake ciirwite ta guoya wa ng'ondu ni kindu gitari na giko no igure cinjeru uri ciri thaka namo maitho make mahuana ta rurimbi rwa mwaki nikio igua agitwo mwaki na nikio iguaga uhoro wa mwaki wa roho mutheru tugishina magogona mothe ma Satan na mwaki wa roho mutheru nimo maya nikiro iwati kanua maitho make mahiana taruririmbirwa mwaki na tugithoma thini wa Danieli Danieli ni aritie uhoro uyu no Danieli ni kurota arotire to ni hari irokiroto na ni hari kioneki koguo ri na ni hari kwaririo na mugambo Danieli ni atareke turore Danieli ni arotirio uhoro uyu na kiona na kiguririo uria na gitaririe thini wa Daniel chapter 7 from verse 1
Nioko iguate ne Danieli ni arotire kiroto na akiona cioneki ari uriri wake. Na akiandika uhoro uyu wa kiroto kiu na akiumburira kana akiaririe andu. No tathikirie Danieli oigire thini wa Daniel chapter 7 and verse 9. Ati niki gigishoka gishuthiriria o nginya ngiona atiri ati itishia unene ciarehirwo ikeiguo thi nake uria utuire ho kuma o tene aikaire thi ho na ciunguo ciake ciruhite o ta ira na njwiri ya mutwe wake ikahana o ta guoya wa ng'ondu mwega muno niki giti giake kia unene kiarire bukaga nene bicia mwaki na momaguru makio mari ma mwaki ugwakana muno ona niki hari rui rwa mwaki rwa thereraga rumete hau ari nake atungatagirwo ni ndungata ni ndungata ngiri maita ngiri ona ndu ngiri ikumi maita ngiri ikumi makaruga mabere yakio yake nakuo gugitika gucirithanio na momafuku macira makigurio uguo niguo mundu gwitwo Danieli onire na kione na kiroto na cioneki akigurilio undu wigi kindu gigwitwo kana undu wigi muhianire kana undu wigie ataragirio uhoro wa thiri ciagite giothamaki verse 15 kiuge turate na cionyariri ciake ikahana ta gicango kiria githue muno gigathera ta kirahia ye thini wa nyungu ya uturi na mugambo wake watarita murumo wa mai maiki ningi guoko gwake kworio ni agwete njeta mugwanja na kanua gake gakoima ruhiu rugi runore miena yeri naguo uthio wake watarita riua riria riarite okwara uguo ni uturakinyirie ona ugithoma thiinie uri ukuigua ona mundu gwitwo Ezekiel ni ataririe maundu ma watho mathini wa Ezekiel chapter 1 uthome kuma verse 24 ni ukuigua Ezekiel chapter 43 ni ukuigua maundu macio mothe ni hataririo kana ni aratariria tondu nake no onire kioneki giki riria eragwo muru wa mundu Ezekiel akirwo tararamia karima riria tirwo kwetukira kioneki akirwo Ezekiel muru wa mundu tara akirwo theshe ature ruthingo na ni makaga muno agitura ruthingo rwa ihiga akiruta tura ruthingo akiruta turikania karima kau akiruta rora kuria thi akiuga darona wega akiruta kararamie karima kau akiararamie karima acuthiriria akiruta cuthiriria wone maundu maria mareko ni nduriri kana ni andu aya akwa megwitwo Isiraeli koguo ngai witu arotuteithia na turirikane tondu ngai ni mutheru na waigua atigite kiu kia mwaki othamaki kira rutane ni mbi cia mwaki uguo niguo ngai atarie koguo riria ukumugweta kana riria ukuhenania na ngai no kehita nikirire Musa ritwa riakwa ritikana gwetwo na itheru tondu ni ritwa itheru riria ukuhenania ati ukarugama taru uria twacoka makanitha-ini kuria andu maigitwo mwari makoiga ati nie ndirari na COVID-19 nikagonjeka nikaenda hivi nikaenda hivi nika ukihenania uria ubangite gukorwo ukihenania ngai aguteithie umenye uyu ni mwaki ucinanaga na nikio Sodom na Gomora makinyirirwo ni thande ici cia mwaki uyu wagitigio thamaki matietiririe na gutiri wahotire kuhoria mwaki ucio ndagutiri ungiahotire kuhoria no ungiahorekire ni mundu muthingu koro no nionekire Sodom na Gomora hakiaga waigua uguo ati mugambo wake utariie ta mururumo wa mai maingi mugambo ucio wake ruciaro rwa Nuhu ni rurui tondu mugambo ucio ukiuga ati rutariie ta mururumo wa mai rierekeire itura riu na mai mugambo ucio wake ukirarama uri mai ukihumbira nduriri na nduriri nginya mandiko moigaga gutiri kindu nginya kindu giakuraga
muga boshi wakereria to waru ururu magatamai nikiuriwa kiwoke katarire gikoiga vini wa Genesis naona vini wa Exodus ni vini wa Exodus kiwoke katarire atenemu kuhetukira mihumu ya maniuro ya make nimihumu ya mandiko muga nimihumu ya maniuro make mato mire mae meiga nire hefa oguo ati nikuwa tukira mihumu mugabo wake watu mire mae mehade kogu isire ili matigia kwa ilo mweno na mweno yu kogu uhono wigi ati ninebishi shia mwaki gitiki uyodha maki uria gitarie na maitho make mahuena tane ninebishi ya mwaki kogu ere keria maitho masio make mugwa jake mere keria Sodom thadisho yeshina Sodom mi mugaboi wake utarita mai awerekeria hare rushero ruria matuko ini manuhu rukehubira akenina andu na mai tondu ni kai dari itheru kogwo we uhuthagirwo ukiro henania dirare murwaru na rudi muhonu we ufagite kuhenania ni kafonge ikara gai dari itheru ni mutheru ni mutugi na ni munene kiuge gathina mbere kugate rushini ro muthi then in verse 17 to then you wako guoririo chapter 1 and verse 17 na to urutani ne wito wa ithariri riatha 11 gai na nitha 11 ate yatigia kana nitha yako rauga uru ate na 42 kai dakika ici ni cithia na ihenya ate ati ina 40 kana nini ati ina 42 haya nilie horo isha maniguo ninyo na gadagika igithie ati damuona igore Johana roiga ati damuona gigwa magoro ine make giikara ta mundu mukuo na kia kijigirira guoko kwa urio akiuga tiga gwitigira nini ni wa mbere ona wa kurigiriria atirio ndiri atugwo ni maitho make macio mahanaga ta mwaki riria muoniri uguo Johana kaiga akigwa nikiura iguo uhoro uhoro we wito kana uhoro wa kigo gikigiake riria ati haria erekera riria atunya ngoroini irari na waganu akamemutha mutha ikai hii jo waganu gathira ngoro iyo ya mwishiragia igaitaga atonyaga hari ngoro ngoro ijaba karao akihirio shabosho karao sio atijabe ona akamihija yeshirio horo wake igaitaga maithori agatonya kuri kundu kuria kumu muno gutari gwatonyeka ogu ni gwashushire Johana atonya kuri ngoro irita shushikaga aikaga cihinya nikiro na tonyete thiri wa mafururi ati Johana riria muoniri uguo akigwa agiikara ta mundu mukuo riu atonyete thiri wa mafururi mare matarahutika na kuri andu ria matarahutikaga akama mutha mutha kuma hihinya andu cio makamwishiria mataroi guturia maru magathi guturia maru mataroi kuga ni kuri Jesu makamenya ni kuri uguo ni gwikire Johana ati Johana muno ni gukwagwire akihana takua ta mundu mukuo tondu mundu mukuo ndeiguaga na njira ngi ni iringi kana ni kuringika ndeiguaga na ndemenyaga no agicoka akiigirirwo guoko na guoko gukwara igirirwo ri twero gutariita ki guoko gwake nikuo aigirirwo mandiko makuiga atiriri atekijire guko gwake kwa urio akiuga tiga gwitigira nini ni wa mbere ona wa kurigiriria verse 18 atinini uria wi muoyo na ni dakwite na nini uyu gutura muoyo ginya otene na tene na shihuguro nini ndi nacio ciagiku na ciakwa ngoma kwoguo thamaki wothe gwi ciandeini ciake niguo mandiko moigaga uthamaki wothe wi ciandeini ciake na gutiri ukahota kugera hari ithe atagerete hari we
Na nigetha tuhote gukuhereria ithe tumukuhagereria kuhetukira thakame yake. Nikiarira Johana nine ni uria we muoyo. Uria wakuete na riu ni ndiukite. Uria we na kihinguro atigia gikuo na kwa goma kwaguo niwe ukahinga gikuo. Na niwe ukahingura kwa goma. Erekerie aria the mamuregire merekerio kuo makahie. Tondu ni kuri na muoyo. Na ni kuri na mwaki ndiwe yothure na ni yotue matua shaitani ndiri uhoti wa gucina andu ndiri uhoti wa gwika maundu macio mothe no ni wiyo guthura ni wiyo gutua matua ndiwe haha ni mundu choice ni ya mundu uthure guthie na njira yorio werekere mweini wa tene na tene kana uthure njira ya omotho werekeire mwakiini uturi uhiyaga itwa ni riaku na ugutwa itwa na ki kana ni wenda kuigua uthoma uhoro wake kuigua na kumenyerera agikorwo ndo kuthoma na kuigua na guturo ugwetagwo gwona kugereria hatiri undungi kogwo ni ithwe tutue matua ati akigira ugwo kugwake kwa urio agicoka kiwe hakiri ugwo ri kiandike maundu macio wona onamo maundu maria mekuo riu na maria magakinya thutha na kiro na uhoro wa kiriga kiu kianja ta mugwanja icio wona guoko gwakwa kwa urio na kia mitio mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa jeta icio mugwanja nicio araika a makanitha maria mugwanja nayo mitio mugwanja ya kuhangirwo ni matawa kuhangirwo matawa niyo makanitha mugwanja na iwe woko indi kuoreo kwa Jesu Kristo kwa hetuki uguri wacho hono rea guori ilio ate kirio nire o nire jeta ili ya mugu waja shigwe teto ni woko kwa Jesu Kristo kwa ureo na agishoka nio nire mite mugu waja ya dhahafu ya kuhagiru matawa agishoka kiru mashio ishio matawa mashio mugu waja na jata ishi mugwanja ni makanitha maya mugwanja na ni mo maya ero amataririe na mere nigetha amarute tukaingira hari chapter 2 ya kuguririo madiko makoiga tiriri agiru ni Johana urerwo githe tutiero ni muraika ati Jesu Kristo amuguririo horo kwetu kana muraika Jesu aheo ni Ngai agicoka kihetu akiuhetukirie he mundu gwitwo Johana aki Johana amwamukirie kwetukira kana kumana na hari muraika theni wa chapter 2 kiwika yatriri adekira muraika wa kanithoria uri Efeso atiri ugwo niguo oiga uria ugwete jata icio mugwanja na guko kwa urio uria ushagashagaga gatagatine ka mitio mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa atiri ni kanitha uria uri Efeso kana Efeso na noigwate andikira muraika tondu okigongona okigongona nikiri muraika wakeo tondu ni uthamaki wa Ngai na nikiwonaga ukirora ukona tari gukoro ni mavaravara maitu ni uguthi wakora ni kuri ma traffic police tondu ni uthamaki wa government ya Kenya urathamaka na ni uguthi wakora okoro ni ma ministers ma governors ma women rep ma senators macio mothe atogorishio aito othe tondu mari uthamakini wa government ya Kenya na jiregi ni indo cia government ya Kenya ni aruti wira a government ya Kenya ni leaders aito no hakinya he government ni aruti a wira a government maandikitwo ni government kwoguo nikiokoraga minister fulani ni ari na kindu gitagwo bodyguard murangiri uramurangira ukamuikaria no kamurora okoro ni muthamaki witu bururi witu wa Kenya nuonaga ni ari muikaria umuikaragia tondu
Ewe iraini ni murori kana ni muthamaki wa vururi wa Kenya. No thamaki wa vururi wa Kenya naguo oka mwihokera murangeri wa kumurangira. Na agacoka kaheo arangeri ari angi no ithu uria tuonaga ni uria akoragwo ethutha wake. Uguo no taguo naguo kigongona jari uhoro wa kigongona. Ni uguo no taguo ni hari kigongona. Na kio kigongona kia Jehova Ngai mutura muoyo. Ni tondu ni uthamaki wa Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mutheru ni uthamaki wothingu na utheru na angikorwo ni kigongona gitanitio na uthingu na utheru tondu ni kigongona kia Jehova Ngai ni indo cia Ngai ni akirekageria muraika koguo gutiri kigongona gitari muraika na riria ministers maito marathi uguo na magacoka ona mono matha na ni ukoraga wabici-ini ciao ta riu okure guothe urenda guthie wathi ku kwa minista korwo ni wa agriculture kana ni wa ki kana ni uthie ugakora ni kuri na murangeri aigitwo na murangeri ucio akakorwo akirora wabici iyo na agakorwo akirora minista fulani tondu ni wa ni uthamaki wa vururi urakimugitira na kumurora uguo no taguo na ithui kanitha wa Ngai noguo tutarie kana nogu tuhana thutha wa gukorwo ati kanitha ni wathirwo murangeri nawe tondu ikindu kia Ngai mwana wa Ngai ni athagirwo murangeri muraika ni athagwo o mundu ti andu othe angikorwo wi uthamaki-ini wa shaitani utwaranaga na agent cia shaitani tondu wi indo cia shaitani no angikorwo wi thiini wa uthamaki wa Ngai mutura muoyo ni uri na murangeri wathiirwo na nikirie Aisiraeli akimera ni ngumwathira muraika atwaranage na inyui koguo mundu uyu kana kindu giki kia Ngai kia vata gia kurwa mbara nakio gia kwigocithia agagiathira muraika koguo kanitha ugathirwo muraika auroraga nikio raigwa mundu gwitwo a Johana erirwo andikira muraika uria wi kanitha-ini wa Efeso nigetha mutaririe naguo kanitha ucio ni ukiri na andu na andu ucio riria muroimagara ri nikio tuhoyaga Ngai ni kumagara ndiroimagara njathira murangeri atwarane hamwe nani na hauduke hamwe nani koguo kanitha wa Efeso oke muraika uria wari kanitha wa Efeso uria wehokeirwo kanitha ucio wa Efeso akirwo mundu gwitu Johana akirwo andikira muraika ucio no mwirio ni tondu nikio ndakwira ni kigongona na cigongona iria cihoyaga shaitani citingihokerwo muraika wa Ngai tondu icio ti indo cia Ngai ni mehokerwo nikio urona mundu wira wa mundu muthingu wira wa mundu muthingu ni wathagirwo murangeri ugaikario tondu ni indo cia Ngai ni kindu kia mundu wa Ngai wiro cio ugaikario na ukamenyererwo na ni tuguthoma nginya ni ukaigwa uhoro wa kiimba kia mundu muthingu ni giathagirwo murangiri gikaikario kiimba kia mundu muthingu no mundu mwaganu Ngai witoro tuteithia kuhu mundu muthingu ti mundu akoragwo ari wa bata maitho-ini ma Ngai ni mundu uyu muthingu witikirite guthoma na kuigua na kumenyerera kindu kiu mundu ucio wina kiugo kiria menyereire thiini wake Ngai nikio kiugo kiu agitagira agitagira kiugo giake kiria gikoragwo kiri thiini witu ti ithu agitagira akimenyaga ithu turi andu a waganu turi andu aia no ni mundu uyu wathura ati ni thakame ni mutherie ni murutire igongona ni arite thakame na akame ni umwe witu akarangirwo to ni mwana wa uthamaki agathirwo bodyguard agithie ni murangire agicoka ni murangire na nikio angihutio uguo iguru gitigio uthamaki Ngai akararama to ni mundu muthingu arahutio noguo onaga ndungithi guthaka na mwana wa muthamaki tondu mwana wa muthamaki no ta muthamaki ndungithi guthaka na mutumia wa muthamaki tondu onake no muthamaki koguo kumuhuti uguo uthamaki ucio kararama no gakwerekera we na andu anyu ona kuri guthe gukorwo wihithite uthamaki ucio gakwerekera
Koguo ri muraika uria wehokiru kigongona giki kana kanitha wa Efeso niwe uraririo na niwe uratarririo nigetha eru ma weakness mara methini kana maundu maria mari theini wa kanitha ucio na noguo naguo ona makanithaini maya mangi noguo gutarie na noguo kuhana nikio ngwiraga nikuramata ni kanitha uriku uthomaga tondu watonya haria hari uthingu no theru ni kwaura hauraga ni ku refresh ha refreshaga ni kuhurukia hahurukagia watonya utari thayu haga kuhe thayu no kuria guthombocanu umaga wi mundu confused muraika wa uria wi kanithaini wa Efeso akerwa tiriri rucini rwa muthi tugithie na mbere na kwiruta kiugo kia Ngai na turathoma thiini wa kuguririo kuguririo turathoma kuguririo igiri na twathoma twatonya thiini wa chapter 2 udagikaini ici na turathoma chapter 2 twambiriria verse 1 na tuthi uguo nigetha tuthi tuigwite uria kiugo kia Ngai kiroiga na riu twambiriria na kanitha uyu wa Efeso tathikiri uria marerwo ati uguo niguo oiga uria ugwete jata icio mugwanja na guoko kwa urio uria ushanga shangaga gatagatini ka mitio mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa atiri ni ukumdirikana mwiroreri wa Theophilus Online Television ni tuhari turuna ati matawa maya mugwanja ma kuhangirwo mitino ya dhahabu ya matawa ma mugwanja ya kuhangirwo turonire ati we ni guthiururukiria thiururukiirio we Jesu Kristo koguo mundu gwitwo Johanna akiandikira muraika uyu no nginya amwimenyithie rĩu ĩno nĩ introduction kana nĩ gũtaarĩrio ũratarĩrio atĩ ũyũ ũrĩa ũgwete Johanna nĩ aratarĩria no wa ndũma no wa njarĩria na nĩkĩo rĩ wega ũgathika ũthikĩrĩrie introduction ya Johanna agĩtaarĩria ũrĩa wa mũtũma nĩgetha ũkamenyaga rĩrĩa waigwete roho nĩ andũma na wato roho ni atuma na kugetero wato manire ya igate ate ume koko kwa mudhuri yo tiwe mudhuri waku roho mudheru nie gwetaga nu angikoro ni roho mudheru gutuika roho mudheru wa Ngai mutura muoyo niwe wa nduma wi Jehova Ngai uria wikarire gitigio thamaki uturaga tene na tene Johana ataririe oigatiriri ate uguo niguo oiga uria ugwete jata icio mugwanja na guoko kwa urio uria ushangashangaga gatagatini ka mitio mugwanja ya dhahabu ya kuhangirwo matawa atiri ndanathia mwirite ni ndatumwo ni munene ni ndatumwo ni muthamaki athamaki akiringi ni nda athirie kimwira akiandikira kanitha wa Efeso akiandikia muraika uria wi kanithaini ucio na tondu muraika ucio ni oi ni ugwetete matawa maria mugwanja ucio thiruru ushangashaga gatagatini ka matawa macio mugwanja ati ucio ugwete jata icio mugwanja na guoko gwake muraika ni amenyaga nu koguo akimutaria kimu nigetha muraika akorwo agimenya ndumiriri ino yoimaku agitaririo wega ni Ngai koguo ndukanatumwo mundu ndakanoke kuri we naro Ngai witu ndehĩngĩcaga Ngai witu ndehĩ na nĩkĩonaga ũmũthĩ ingĩkũũri kana njũrie Pastor Grace hĩndĩ na wanjĩrĩte kĩroto kĩrĩkũ ndamũhutĩria hanini kũnjĩra o ũrĩa njĩrĩte mbere tondũ roho mũtheru ndehĩngĩcaga rĩu ikĩgĩthiĩ agĩkahũra kona gĩkambatĩrĩra gĩgaikũrũkĩra Ngai witũ nĩ wega tũthikagĩrĩrie na nĩ wega tũiguage na tũgataũkwo na tũkamenya no watũmana maroho nĩ maingĩ ndũkana makio nĩ roho maroho nĩ maingĩ tondũ mũndũ mũthingu nĩ arĩ roho na mũndũ mwaganu nĩ arĩ roho ndũkana makio rĩa mũndũ akwĩra nĩ ndatũmwo nĩ Ngai Ngai nĩ nyingĩ nĩ kũramata nĩ ĩrĩkũ na nĩkĩo Johana atambũrũkia oiga no wa mũtũma na atariĩ atĩa na ahana atĩa ndũkana makĩrĩa mũndũ ũkaga kwĩra ndĩ mũtũme Jesu aroiga nĩ aingĩ
Mundu ucio ni agutaririe tigire ni akura ni Jesu muru wa Ngai. Na nikiru na ndungata ici thiini wa maandiko ni mataragiria na makariria makoiga Jesu muru wa Ngai tondu shaitani ndendaga kuigua ritwa riu ni muru wa Ngai ndendaga koguo ni wega mundu agikuhe ndumiriri agikwira ndi mutume ugathikagire akwira ni roka muria ruhoriku waduma ugathikiriria koguo ni tweruta ati Johana Niataliria muraika wega verse 2 ati nijui shiko shiaku ni kanitha uyu wa Efeso urero nijui shiko shiaku ona wira waku murito ona kiririria waku na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru na aria metuaga atumwo no natio ni wa ma onwa maroririe ugikora ni amaheni ati nwa maroririe ugikora ni amaheni koguo ni muraika uria wikanitha ni wa Efeso arerwo ade akiandikirwo ni Johana igururigie kanitha cio wa Efeso uria watarie makerwo ni jo ciko ciaku nikiuraigwo nigetha kiugo kihike ati Nibi yohithuragia maudu maria mahithe meshire ini na maria mahithe goro ini na nikiora iwa akara adhimira mudu kulikira na ajira shiakiole italie ni akui duafotara na dilafotara kutidi agetariri yadu adaho nokire miaka igana anga dena ke gitere liyo maguta hatilafotara ni etaito isho shio the kiria kiri zini wakua Nihi kumenyithia vendeo. Nihi kumenyithia adodeo. Mwadhani ya rotita hivya. Kuhuo, mudu kanithoi wa Efeso, gayegite inigio dhamaki. We, Jesu Kristo uria uwete jataishi mwaja. Akera kanitha wa Efeso, atenejui shiko shiaku. Ona nejui wira waku, ugo niguo gaya kowe. Riu huko thia ndo magitaru wishiria ta wishiria horo wa kanitha wa Efeso ukoro ni gwakugagwo ni andu onoyo kanitha ni kuigwa kindu kiri urecukirwo ukoro ni gwakugagwo mundu akaiga ati uria tukakiandikwo rugano uria rukiandikagwo arari mundu mwega arari mundu mwiruteri e ni tuoro ni ndungata rugano ruingi rugataririo haria no Ngai ikoiga ni njui ciiko ciaku na ngamenya wira waku murito ono kiririria waku Efeso ni ndiui na ngamenya ndungihota kuiguana na andu oru na waria metuaga tumwona tio ni wa maroririe ugikora ni amaheni koguo Ngai akamba Jesu Kristo kana muraika akamba gutaririo uhuria kanitha uyu tarie wonekana ni kanitha wina ciiko njega ni we wanaruta wira murito kanitha uyu wina ukiririria kanithoyo ati ni waremirwo kuiguana na andu aria oru uria wiigua mundu akiuga nii ndaremirwo gutukana na ngania uguo niguo kuri nii roho wakwa ni areganaga na andu aya uguo niguo kuri na kanithoyo gatarieti na nijui ukiririo waku na ngamenya ati ni waroririe andu acio ugikora ni andu a maheni ukimarekia uguo no taguneire ciiko ciitu itarie ni kuri andu maranjirorera oro hamwe nani Ngai nio ciiko ciitu nio wira witu uria turutaga murito wa gukira thaa kenda tuigue kiugo kia Ngai nio wira murito uria turutaga wa kunyitirira wira wa Ngai mahoya-ini kumiriria ndungata cia Ngai ona kumiriria thuri na atumia Ngai nio Ngai nio ukiririria witu uria turakiririria ng'aragu maruo mathina mbara Ngai nio ukiririria ciothe ate na Ngai akamenya ni twaremirwo kuiguana na andu aria oru oragani ehia atharia na maundu macio mothe tukiremwo kuiguana nao na aria metuaga atumwo no tio no akerwo ati na ningi verse 3 wina ukiririria na ukeyumiriria ni undu wa ritwa riakwa na nduri wanoga ni kanitha wa Efeso rero nduri wanoga ati ni njui no ukiririria no keyumiriria tabishire tukirwo guo ati Ngai ni ramenya twina ukiririria na tukiyumiriria tukiuga ithu tutikarumirira Kenya kuinamirira mihianano tutikarongoria tutikuma he Ngai
ona kana ni makerera mwena worio kana mwena womotho tutikana marumirira tuku tukiuma hegai tugikiriria hegai madiko makaiga odu gugucukira no atiri tamakati na wino ukiriria gukira wana ukira thakenda indo ciaku anaruta mbia ciaku kuima wane ima indo ciaku wana he athini wanaruga managia wanaruga ma na vururi wana thaithanirira vururi ito ndo wokiriri uyu wana kiririria maundu maingi macio mothe kanitha uyu kero macio mothe ukana laizo no kero maundu mare mothe winamo no ria wothe kanitha uyu tarie no gacoko kero atiriri no heno ndo gugucukira no kana haria tugaga but mudo akagura akakuhe characteristics shiaku akakwira uhana gutari wikaga agacokora but ukaina mukarorogo waigo kiugo but kaigwa uru kaigwa no no kiririkane overs for nigo udu gugucukira no atiri atene watigire gwikara na wendani uria wari naguo mbere ati ndugu gucukira kanithoi wa Efeso wara ndure no tharia ishi ni nguru iria ikarira ati tuimire ati tuina rubona wira munena danaruta ikae gomo taritha ati ukarurwo gururwo ukimo tharia ukimo omaraya ukimenyirira utumie waku ukiuga ngwikaragwo na this single mother ukiregana na mwiri ukiwira mwiri uyu ningwambite ndigwitikira wike maundu maria ureka this single mother kana ndi mutumia wa ndigo ndature matu kurongoria ngai ugikirereria kambuni-ini ukonaga andu maretongia na mbeca cia werere ukiuga icio ndikuoya ugikirereria aria angi magithiaga njaga ukiuga asha ndigutiga muhumbire wakwa wa nduire tondu wanjaga iria andu marethie nacio ugikiriria macio mothe andu magika andu makigaruka makiuma kanitha-ini magithie uhoini wa zaitani magithie ukoini uraguri-ini wa ukiuga ukiuma ho ukiuma ukiuga haha ndikoima no wiritu macio mothe utarira maundu macio mothe wicukiirwo ukero no ndu gugucukira Efeso kanithoyo undu gugucukira we uranje ndorera na nie ati ni watigire gwikara na wendani uria wari naguo mbere koguo ri nigetha kiugo kihinge walioanza na mwili walianza na roho wakamalizia kwa mwili koguo Ngai atuteithie ni ihinda ria guthuthuria uria Daudi aroigire thuthuria Murungu one kana thiini wakwa ni kugita na njira cia kuigireherera mawaganu kwiyo gukorwo ni ithui tuhana kana niwe kana ni nie tugurupitwo thiini wa kanitha uyu wa Efeso kanitha uyu warorwo ukarorwo ukonwo kanitha uyu nduri na maundu winamo ni waregire gutwaranaga na andu oru ukiuga aca inyuraga ni mwitwarei inyuĩ andũ arĩa thĩinĩ wa kĩgongona kĩa homosexuality mwĩtware itigo ũkũ mũtikũrehe ũhoro wa homosexuality thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ aca kanitha ũcio kĩrũgama na ma na ũthingu no ũkĩrwo kanitha ũyũ kĩndũ kĩrĩa ndĩrawĩcukĩra nĩ wendo ta maka tũgĩkĩaga kũheo thũmbĩ ya gwĩkĩrwo thũmbĩ na kũheo mwĩrĩ wa tene na tene nĩ tondũ wa kwaga wendo nĩ tondũ he mũndũ ndakaririe ngĩaga kũmwenda Ngai witũ arotũteithia na ndeithie na kiugo gĩkĩ kĩambĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ wakwa gĩkĩruta wĩra thĩinĩ waku kĩambĩrĩrie na niĩ Ngai anjake mwaka ũngĩ mwerũ atĩ no kĩririkane kũu uumĩte ũkagwa harĩ ona ihinda rĩa kwĩrira tondũ makanitha maya ũraigua Jesu agwetete njata ici mũgwanja niguo aragira makanitha maya ni ukanitha ukirwa tere tondu ni wateire wendani ri uria wathiaga kanitha-ini tene ni watigire guthiaga
Uria wathi ya kundu gatira tene ni watigire. Uria wainaga kanithaini riu ni watigire kunyinagira uguo. Wendo ucio ni weherire. Uria wathiaga kanithaini kuhura na guthambia riu Efeso ni watigire. Kanitha ukarorwo ukerwo wendani uria wariho. Uria wanyotagira wa Efeso. Wendo uria wari naguo wa kuhoya. Wendo uria wari naguo wa kumathia. Wendo uria wari naguo Efeso wa guthoma kiugo kia Ngai ni kieherire. Thini wako akero a Efeso no kiririkane kuu umete ukagwa uguo wendete Ngai wathiaga mahoya morning devotion lunch hour evening service we mudu wathiaga thabato kana ni thabato wathiaga Saturday kana ni Sunday wathiaga warokaga rucini tene but riu thiaga tha ithano tha thita ndimutongoretie tona ndiri mwega nikio turerwo ati no kiririkane kuu umete ukagwa akero a Efeso wirire ucoke gwikaga maundu macio mabere na waga uguo ninguka kuri we thengie muti waku watawa handu haguo wakiaga wakiaga kwirira ati thengie tawa utheri ucio utuiki kidu kiduma. Ushigi maniru ni iduma ya mutorire. Ngai athengie kiri. Hena ihinda ringi. Ni tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Hena ihinda ria kwirira. Ria kugaruruka. Ria gucenjia. Ni ihinda ria gatuge. Uria mwini wa rwimbo roigire ati. Ni ja gete okura ya. Ndengwerirare digane na mawaganu ndenguka harewe dige go shanga shanga dago vaida ujiyo kie negwerira ale nihida liega lia kuga nejagete alero Efeso alero ateno kilirikane kuumete okagwa hali tufashetie todo Ngai agicoka andu are maturite mariteraha ta wiciirie kuria mwakini andu makima aya uria ni ngania na niguo hoyaga na niguo ainaga aya na niguo kiraga thakenda uria ni ngania urahia na iremba ciake uria ni ngania urahia na ngu ciake ndaya uria ni ngania niguo turohaga matu ta wiciirie tukihianira na nduriri iria ciugaga gutire Ngai a Efeso ni kialero tu ni Ngai wa another chance. And that is why areda tuigwe muwabo wake. Tuigwe kiugo giake. Tuthome gutothoma tukiigwe tukimenyerere. Akoiga no kiririkane kuu umete ukagwa. Wirire. Ucoke gwikaga maundu macio mabere. Na waga uguo ni nguka kuri we. Thengie muti waku wa tawa. Handu haguo. Wake agakwirira. Verse 6. No wena odo uyu mwega atire ati ni uthuire shiko shiadu alia metu waga anikolai ilia thuire onani ulia ule gutu ni akigwe ulia roho alera makanitha ulia wago tora niyari we ulia wago tora niyari we nega mwetekira aliage mashiro mamute wa muoyo uria we mugunda wa uria we mugunda wa kwa Ngai kuria maroho ma aria metiketie mathiaga no igwa ti maroho mothe mathiaga kundu kumwe ugwa tuga ati ni akigwa handu hega ni Ngai ti maroho mothe mathiaga kundu kumwe acha no igwa ni maroho ma andu aria metiketie ati mundu uyu Efeso arero aigwa na agaruruka na shejia tiga ina mithire yake miuru ateni akure kwariage muti wa muoyo wa matunda ma muoyo
uria wi mugundaini wa ngai ati kuria kwina maroho ma andu aria metikitie kugu ni hinda rega kanitha wa ngai kwa gukuru ni thwa efeso twareganire maundu mothe tutiwe johi uria chamaga no tukahia na aria matura mamenyua kumaruchini ginya hwaini ngai atuteithie tugaruruke ni hinda rega kugaruruka Tuwaeru hii dariega na niwega okorogi kururira shugo ishi. Ate wirire. Ate lirikana kuumete okagwa. Negedha wirire. Ogo liguo gaya reda. Tuwirire togaruroke. Todo, taliwa le mariketi ego kuwa. Alea matuwa le tothi. Nikigo gigigo to COVID-19. Matire nodoge. Matire nodoge. Idho toye muoyo. Na tika kuona odoo ni uturu tetuene maisha mayatima nene na timega na matire na shamole togeshiria. Matire na shamole togeshiria. No shama ni kiora iwate muduria wago etekia. Jesu Kristo ni ekole kamudushu aliage matuda. Mashiro mamote wa muoyo uleawe mugoda ini wagai. Kogo mudushu ego kothi ni alikaraga na gikeno. Kogo neidu itutue matua. Ushio ni kanitha wa Efeso. Mati garama kanitha magi mugwaja. Kanitha wa Simurina. Nitokara wa mudhenye wa rushio. Tuigu leo keruo. Nigitha mewe imenye. Nui mudu wakufia kemenyaga. Nide Philadelphia. Nide kanitha wa Sarida. Nide kanitha wa Laodikia. Nide kanitha wa Thuatira. De kanitha mudhengai. Nikiki wa rajeshu ukira. Nigitha. Ushokerere Jehova Ngai mutura muoyo tondu aroka nikio raigwa rarikira kaiga we ni mutheru na daroka kuigwa atuge uyu na mehia manini uitonya mwini wate ni gutire wa corona iroro ria giko aga tonya mwini wate na tene ati ndatathoma Ezekiel 18 ati mudu muthiku agigaruruka eke maundu mawaganu ati gutire Gutire odu onomwe giko kia uthigu aneka gikaririkano ile dishiri uhoro wachi ugo isio gona ni gwakajekite nyumba ginye handu ngwe icoke na thutha ati gutire utungata dana tungata ndukaririkano gukira dana ukira tene idana ganana dehia gutire giko kagikona kamwe ka uthigu gakaririkano Gai ya tutaidhia kanitha wa gai. Gai ya kuo na emweo. Na nikio ahea nile uguulio yewe Jesu Kristo. Gai ya kia morio. Morio kineone agarari ya muraika nigedha ukinyelirio Johanna. Nigedha tothome. Gai ya kuo. Nikuli muoyo. Gikaro kiratha gathago. Kireti girela arutu wake. Dathi kuthagatha gage ikaro. Kiare ikaniga mwera. Na nokyo kiu kiratha gathago. Magete thutha wa thiko igiri thiko ithatu nginya miaka igithira. Na no kiratha gathago. Tondu ni giikaro kiria gigathikaro. Kogu tigakorwo na giku gutigakorwo na undu ungi. Kogu ni ihinda ria kugaruruka. Ni ihinda ria gucenjia. Ni ihinda ria gutua matua. Wiukuritwo gika ciko itagiriire. Wiukuritwo githina mithire tagiriire. Garulira. Gayari da tusheji. Nanogu kiu Ezekiel ya rata alia kagigati na ke mudu muaganu. Liri ya garuka na atika na ajira shudhi shia waganu. Eke maudu magotura. Ate na shio shiku isho shia waganu itikari likanu. Kugo ni hidari ya gutua matua. Ni hidari ya gushejia. Liyakuru mire la Jehova Ngai mutura muoyo. Wewe furulini wa Kenya. Tulio dhigu notheru. Wewe jawa furuli wa Kenya. Tulio dhigu notheru. Dhura mehia na waganu. Mena mwisho wamo. Nikafa gukua. Nui wate maroho madu alia mete keti. Ona makua. Memu gudaini wagai. Kuhu nikafa gukua withini wa Kristo. Withini wadhamaki wake. Kogo gai witoto taithie. Kiu ni kio kiu kire gugotiga na kio. Nigetha weishura nie. Nihani gwete. Tono nie diadhi weishura nie hakwa. Diadhi weishura ni uhoro wa haitu.
ati haya kona hajia nasi ya kwa hakuwa na mudhuru wako kana hakuwa na kanitha dadhigo ishora ni ya hakuwa na nikio Daudi yone na atumia shiake othe ginya ena mutumia oria madiko magari favorite wake Abigail one na atumia shiake othe Daudi yalire gai dhudhuri ya murugu wone kana thingi wakwa ni hagite nuhoro wako irehele ragikuo ukinigitho kedu arinajira ya muoyo koguo ni haitu tutuwe matuwa magu sheje na kugaruruka tutigane na ajira shia waganu tutigane na mawaganu ligi kwa ya kukoro hali yudu kufagite kukomuthi tigana na udharia tigana na umaraya mashiaro magi waganu negikuo kwa ya kukoro deali ya mudu wiki wagona ini kia gayism kia lesbianism wiki wagona ini kia masturbation moko maku ni magu dhatha ya gai noti mawaganu uma kigogona ini kia masturbation mwakiyo kana dhadeshi shione kana itana kwere kera weki gogona ini kia homosexuality kana kia gizim kana lesbianism lekia uma gainie gogo dhara mokori Jesu Kristo nego ukura kwa ya kukoro deali ya mudhuri dakika inishi wikuene oba nete kana adhiri ya kukara kuene ni hidari ya wira mutumio shionaru ni dame nyodoge nidaga ruru kana nidashejia nidatika na mawihia na mawaganu datu wa matuwa mako hono kana kutika na ajira shio dhishia waganu kwa ya kukoro deali ya mutumia ufagete kukoro wakitika mudhuru wake adhi ya umaraya ini ni hidari ya kukaruruka na kushejia kwa ya kukoro deali ya mudu wina kidu kana mudu nyiteteka yofagete atehe mudu diroraga na oraga ni aitia thakame Proverbs chapter 6 kwa igate gaya monaga marikedu kema gigima idho ini make. Garuriga. No shejie. Aitia thakamio the makahigiri liyo jana magui. Garurira. Gai areda kanitha mudheru. Adome kumu tugatiro li areda. Adome kumu hoya uri areda. Adome wika uri agai areda. Ogonigwe. Na nikiruna. Kuru ni gai moru, niko ni nagia nina kanidowe wa Efeso, tonuduli na wedo, nuwate ili wedo leke wake ya bereria. Nuwa mera, takiririka na ihari ya mogu ete. Tono modo, ide modo tu wakiowe. Nye nige koli rikanera, kana odi rikanera hari ya gwe, nye ne nijue koli ya dagwe, ili ya derecho. Na wenu wewe, ni hidari ya gushejia. Na kugaruruka, na gotikana na mawaganu, na mawehia. Aroiga. E murago ini theinie wa kuguririo niguo roiga nungi murago ini Revelation 3:20 geringaringa wothe kuigwa geringaringa ahingure murago nigutonya nigetha ndianire nake nigetha ouguo tu niguo renda kuguo kwa gukorwo yauno no wende kunengera ngai muturire waku no wende kuhonoka tugitonya theinie wa ihoya rucinwa umuthi tugithaitha ngai kiroko kia umuthi ni tondu wa ngoro yaku na meshiria maku nigetha ngai witu eke maundu manene ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru gitugie na ihinda ria guthaitha ngai na ria kuhoya ngai uyu urenda gucokerera Jehova ngai na ni njuinie gwika maundu manene ni tondu ni ngai mwega na ngai mwihokeku Jesu mu Zarafa wakwa leo nide igerera hikire mwadhani wakwa ona ingi mamulega Nigokoro merera we we wangwereire kafadi gane narata guruma girire dire na zutia ido
ici cia guku di no niede itoga kuna denaigai kwatine nigokoro merera we wewagwireire kafadi gane narata guru magirire we. Ngai nä ndacokia ngatho nä tondå woyå å renda kå honoka å yå watåma message na å tatåmä te message ngai wä mwä hoke kå ndahoya igongo na rä rä gå kinyä re gä tä inä gä åthamaki nä tondå nä we watwarä ria atä twä rire na tå garå rå ke nä tondå harä å ndå å ratwä cukä ra we å kwenda kå honoka cokerwo thutha wa kwoguo mwathani witå jesu kristo må rå wa ngai ndä mwä hia na nä kä o ndahoya kå rekerwo mawä hia na mwaganu makwa thambia na thakame yaku jesu kristo na nä ngå thera andä ka wa tene na tene tondå ndatua matua ma gå tigana na njä ra ciothe cia waganu na mawä hia na mawaganu mothe ndatua matua gå kinya nginyo ciaku jesu kristo ndongoria na njä ra cia å thingå nä tondå wa hinya waku na nä tondå wa å hoti waku kuma må thenya wa må thä nä ndahonoka na ndoimbora na kanua gakwa atä we wiki jesu kristo må rå wa ngai nä we mwathani na må honokia thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndakå goca na ndakwambararia ngai nĩ tondũ waya mahonoka ndamakunĩka na thakame ya jesu kristo na ndahoya rũ irigũ rwa mwaki wa roho mũtheru magitĩre marĩithie no mamenyerere we mũrĩithi mwega jesu kristo marĩithie no mathĩre mũrangĩri nĩ ndagũtia na ndakũnenehia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo nä twahoya na twacokie ngatho amen nä tå kå rä kä rä rio ina ihoya nä pastor grace nä getha tå kä rä kie ibada ya rå cinä rwa å måthä arä thinacara na ndagä ka mä rongo ä rä na inyanya koguo nä ihinda rä ega rä a tå rä kä rä rie na mahoya pastor grace karibu asanti nä thengio ngai rekei tuhoe nä twagå cokeria ngatho nä tondå wa wega na wä hokeku waku nä twagå cokeria ngatho nä tondå wä ngai wa ma nä twagå cokeria ngatho nä tondå wa gwä tä kä ra kwarä ria ngoro citå nä twagå cokeria ngatho nä tondå wa gwä tä kä ra gå tå kania nä twagå cokeria ngatho nä tondå wa gå tå cokia njä ra ya muoyo-inä ũrogocio na ũrotĩ o kĩgongona kĩama na kĩa riri na tondũ nĩ wothuthurĩtie ngoro citũ mwathani ũkona mũtũra muoyo atĩ nĩ kũrĩ maũndũ twĩkuanĩirie na nĩ magatũma tũkwage ngai ũndũ ũrĩa twakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtũteithie gũikara nginyo-inĩ ciaku mũthamaki mwene hinya wothe ũndũ ũrĩa twagũthaitha kĩgongona kĩama na kĩa riri nĩ atĩ ũtũteithie na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene nĩ twĩrirĩirie mũno makĩria ya vava gũgatũrania nawe mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twĩrirĩirie mũno vava gũgaikarania nawe bũrũri wa arĩa marĩ muoyo na kwoguo ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ na mũthikĩrĩria wa Theophilus Online TV tweneana na kũrĩ we ngai na nĩgetha ũtũtongorie ũtũrĩithie na ũtũmenyerere ngai witũ kĩrĩithie o ũmwe witũ mwathani kĩrĩithie o mwendwa ũmwe witũ Jehova kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire ngai twetiganĩrie moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ ngai tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩa nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku ngai ũrogocwo na ũrotĩo kĩgongona kĩama na kĩa riri ũrwambararia na ũronenehio ngai witũ watwĩhokera rĩngĩ mwathani na wetĩkĩra ngai witũ mũthenya wa rũciũ mũthamaki ũrĩ tha thaa kenda cia rũcinĩ tũgacemania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru ngai no tũgakwambararia na tũgacokeria ngatho na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrugo jesu twahoya na twacokia ngatho amen tuge ithe witå rä igå rå rä twa rä aku nä rä amå rwo å thamaki waku nä å ke o å rä a wendä te we nä wä kagwo gå kå thä o ta å rä a wä kagwo kå igå rå å tå he å må thä rä citå cia gå tå igana na å tuohere mehia maitå o ta å rä a ithä tuogä ra arä a matwä hagia na ndå gatå tware magerinä
no gutono kiritono kagie uruini ona hinya ona kugosho tene na tene amen and amen and amen. Wow, gai wito ni mwihokeku na ni mutheru na ni agiriire kugosho ona ningi ni agiriire kwa barario goya mwiki ugugucokeria ngatho muno makiria rathimu ni ngai ndari utugi wa ngai na tha cia ngai na ndari akirathimu igururia a Kenya othe aria me bururini wa Kenya na a Kenya aria me jawa bururi wa Kenya aria twagwatanira rucini ro muthi gai wito aromuririkana na mwiki maundu mega na kio kirathimu kiu ngarega na kio gitikae kuiwo ni aho ya shaitani kana niago na araguri na aria marongoragia mihianano kiu ni to tukagayana turi kigongona giothi gunothiru aria metikitie gukuona kuriuka kwa Jesu Kristo murwa ngai na magetikira guturio thi gunothiru kogwo ngai witwa mwike maundu mega na murathime. Thank you ni kunyitania mwana ni kuma tha kenda cia rucini nginya tha ici ngoya mwike gucokia ngatha kuri Pastor Grace ni tondu wa ihinda riu ni tondu gukorwo nyitiriire mwaro ngai witwa rogwika maundu mega ona ni ngatha muno makiria mundu gwitwo Pro ni tondu wa wira ucio mwega ona maisanu gwitwo John ni ngatha muno makiria ngai witu aromwika maundu mega ona kuri Bishop ngai witu aromwika maundu mega tucemanie mathaa ma hwaini ni tugukorwo na mahoya ma hwaini koguo na ni njui thikuma Friday andu ni makoretwo magituria ni ki mahoya ma hwaini no muthi ni tugucemanie thiini wa mahoya ma hwaini kwambiria thaa imwe na nuthu cia hwaini koguo thiini wa evening service ni tugukorwo twinayo hwaini na ni njui ngai reke ngai ni egutuhotithia maundu-ini mothe ni tondu wa hinya wake na ni tondu wa uhoti wake koguo kiririkane no ririkane ucie na murata waria kiugo giki kiega kinyirie murata ucio ki nwe kiugo riria kiroiga ati andu aria macokagia andu njira-ini ya muoyo magatura iguru makengete ta njata koguo uria ndeciria ciugo icio ngona ni wega ngerie gukinyira mioyo miingi koguo nigetha ni thumbi yakwa ndiragemia koguo ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni agiriire kugocwo ngatho ni tondu wa ndumiriri yaku uria matutumiire ndumiriri producer ni ungenjikira ndumiriri cigana ona utikae gwituika nina githomo umuthi ndumiriri ici ciaiguru ni tuguthomete te mbuthi piu koguo ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na guku thi piu ndicirore na kuu thi koguo na oh ni cio ici Jane Masharia ni ngatho muno makiria Gacheru Simon ni ngatho Faith wa Johia Santi Charles Wanyoike Santi Catherine Kihika ni ngatho ici ni mwena wa YouTube God's Child Santi EK Kama Santi ni moderito ni ngatho muno makiria Sara Wanjiku ngatho muno makiria Zaweri mushiria kauga ngai ndahoya ndukanahe ndukana hingiririe njana magui ndahoya ukanahe muoyo wa tene na tene amen nawe Zaweri wa mushiri ona wi bururi-ini ucio turia uthiku no theru na ni ukahe muoyo wa tene na tene Miss Kuria ni mundu witu ati ndana kinjeritwa riake ni ngatho muno makiria ngai witu gike maundu megera kiturore mwena wa Facebook toni shite kurorete na ni njui ngai witu ni egwika maundu mega ona aria othe matwaragiria na mwena wa Facebook ngai witu aromurathima na mwike maundu mega Eunice Njoroge kuma Senegal asante Gladys Wadeto asante Jane Wamete kuma Maroroi asante Susan Jonge asante Teresa Mije kuma mwena wa Texas asante Penina Nyadia kuma mwena wa USA asante Rose Joki asante Samuel Kemodo kuma mwena wa Nakuru asante Asante Naomi Gige kuma mwana wa Kitengela. Asante Gladys Wadeto kuma mwana wa Dubai. Asante Sara Mushai. Asante Ann Amos Kamore. Uka gawi mwenore kutune from Nakuru Freehold. My second day. Gai wito akuonekanire. Asante Eunice Njoroge. Asante Teresa Mijeka. Asante na Teresa Mijeka kiuradhimu Pastor Grace. Aya Sara Wanjiku Gatifaru. Kauga kuma mwana wa Kikuyu asante mamake Jimmy kuma Saudia asante na kio gini mudu wetu wate Mark Jones kauga asante ayo ginake ni mudu wetu wate
aya ne imwe ni gutiga tu maundu ta tu gutiga na ke ga ito ga ituika maundu mega aya ni mundu witote Wambui Maina watching from Mathare North asante ugene mundu witwa ati Pastor Steven Kiai kuma Nakuru asante na ukigeithirie Pastor Dan Karanja sana aya ugene mundu witwa Rosie Rosie asante Tishiru Tishiko aya asante Jackson Gishiga kuma mwena wako wa Muranga ni Gatho Joseph Mwangi kuma mwena waka hawa West asante George Gishuhi ukauga wi mutheru Ngai Reverend Rachel Ngai ni mutheru ma Ngai atuteithie amen aya Anu Gari asante Ann Wothaya asante Irene Mbanya asante Irene Wanjiru kuma kuga Ngai witu ahe kumumenya na kumuhe ive, kumuhe goro kumuhe ivenya goro ine ya kwa asante Esther Kiromo kuma mwana wa UK asante Wajiro Doro asante Sue James kuma mwana wa USA Sue Ngai akurathimira no wagwito ya mubi Ngai agiweke maundu mega no igukorwo kinjidorera Ngai agiweke maundu mega na ugeithirie family yaku sana Ruben Muhia kuma mwena wa Doha Qatar asante Kamau Samuel Getau asante Natasha Njenga asante mamake Jimmy kuma Saudi asante Tony Kamau asante Paul Irugu Ngai witu akurathime na gwike maundu mega uri mwanake wakwa kuria jethaini Theophilus Ngai gwike wega ungi ni Harrison Njoroge Githuku emwenori kuta nemuno Doha Qatar asante Ngai wa moyo gwike maundu mega Maria Thoni asante as Pastor Samuel Njoroge wa Full Gospel Korea Pastor Samuel Njoroge waiti Korea mwana wa Maruru Ngai akurathime muno makire no kigithire mutumia waku sana Joyce Jambi kuma mwenori kudo na kije mwenori ko okiri no ni gatho muno makiria Ngai witu agwike maundu mega icio ni gwetukira mwena wa Facebook ya Ngai witu akimurathime diga ni gya kihute shigano na cia mwena wa page ito official page ito etago The Ophilas Television kogo wathi mweno cio ni gutukora na mo maundu makiagirire Lois Muthoni rude mwena wa official page ito etago Theophilus TV na niwe gawathi hau thini wa official page eyo itu uthi ume like nigetha ukoro uri one thini wa one of our followers na tugucokia gatho no kuhinya kuhinya tuka like hau no kaingira no ka tuma link yo kuri mundu ungi Lois Muthoni asante Kate Mwaura ukaigade morning Kenya from all here asante Kenya zotire na uru Wambui Mwangi Ngai wa mwe akurathime kuma mwana wa USA asante sana niukirite muno nanzi Ngai akikurathime Susan Mukuhe asante Darlington Manasi asante John Kush asante Hadasa Israel asante Beatrice Wambui asante Caroline Jerry kuma kudu na kija mwana rio kiri asante Ugini mudu wito Helen Njoroge ni gatho muno makiria Helen Njoroge ni gukuotete maandiko akoga yes his grace is sufficient ni gatho even with COVID-19 na ni maandiko akiwa 2 Corinthians chapter 12 verse 9 wow Ngai wa mwe kurathime Caroline Muthoni waro ya asante Esther Shiro asante Evangelist Simon Nyagaki kuma pipeline asante Helen John asante Jerry Joyce asante Esther Shiru asante Tony Kamau asante Helen John asante Nyamu wawa gare ni gatho muno makiria Ngai witu akimwike maundu mega na ndingiriga ni gucokia gatho aria majaririe kuhitukira mwena wa Facebook Miriam Mwangi kuma mwena wa Kitale asante Ngai wa moyo arowika maundu mega ona mungi ni mundu gwito Pastor Steve asante Jose Mashira Ngai wa moyo arokurathima na wiku mwena wa Kiriaini Muranga Ngai agigwike maundu mega Ayo ginake ni mundu gwito atia ni mundu gwito atio ni joke ndo na kiuga rito riu ringi ni gatho muno makiria ni gukikorwo mitaboini Ngai witu arokigocwo ni gatho muno makiria na ni gatho na kuri mundu gwito Jane Masharia Ngai akurathime acoki kindu na kingi John Disho Ngai akurathime George Kieri Ngai akurathime
James Mugai Gaya kurathime na gwike maundu mega ni ngatho muno makiria ni gwikirugama no tungata ucio na kiria mwakihe na Ngai arocokia kindu na kingi ni ndoha indo ciakwa no ndina Aburahema ya kigongona giothingunu thiru aciathimia mburite riu tutiamburaga Ngai twamiambiria oro rimwe na tugikimeigwa oro uguo Ngai ni mwihoke kura ni mutheru ngukwira Ngai akurathime na gwike maundu mega no ngikorwo no ndungienda tukorwo tukiereaniria namba ciakwa nicio ci screen ini no ujaririe kana ungiona ndingihota kwetha ici no undumire ndumiriri kana no uthimwe na inbox na undumire kana ukiundu othe urenda kundaririria rigi no twage ihinda riu ya undaririe thimuini tondu ndikina tumaundu tuiganona no no uthie ngini nyonaga makirecord ka audio agakindaririria wega na nii ngokaga kurecordera ngagucokeria rigi no wende gutaririria undu na kirikaniro no njage mahinda ma gukorwo ngiandika no kuhetukira ka audio ka voice record ka negatuteithagia ingi tukoragwo tukiarania rigi ni mahoya urenda rigi ni undu urenda ngurecordo ihoya na ngikunengerire na Ngai witu akurathime na gwike maundu mega bye bye utidie thayo torio thingu no theru na ni ukona Ngai maria mangi mothe mena mwisho wamo no waturio thingu no theru ni ukona Ngai nayo thino uririaga maciaro mayo oyo onaga wega nginya matukuini maku mokuru waku. Bye bye and God bless you.